Njĩtagwo George Wambũgũ kana Delight, mũciarwo wa gũkũ Karaũ constituency, na thengiũ mũno andũ a Fourth Estate nĩ kũnjaria nĩgetha twaranĩrie maũndũ ma maendeleo ma gũkũ gwitũ. Mũno makĩria mahinda maya tũkoretwo twĩna siasa iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia by election, kana kamweke karĩa gatigirwo nĩ mũtigairĩ Mheshimiwa Kĩaraho. Na o ta ũguo mũiguĩte nĩ ma gũkũ campaign ĩkoretwo ĩ igũrũ mũno, na ĩkoretwo ĩ campaign ya mũno makĩria mĩng'ethanĩro maita merĩ, arĩa ta niĩ tũkoretwo twĩ mwena wa thirikari ũndũ wa kũrehe maendeleo, na maendeleo nĩ kuga kũrehera andũ aitũ thitima, maĩ, barabara njega, mũtũrĩre mwega ũrĩa twĩragĩra andũ kũringana na ũtongoria. Na kũrĩ angĩ o gũkũ gwitũ nao me mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro arĩa marathiĩ magĩkocoaga thirikari makiugaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo, marekwo nĩkĩ, nĩkĩ matekĩtwo tene. Na mũno makĩria of course kaũndũ gagĩkwo ũkona nĩ maraka nĩ marakahũra andũ mone gatarĩ kega. No niĩ hakwa ta mũciarwo wa gũkũ, mũndũ ũtũrĩte gũkũ akarererwo gũkũ, mũndũ ũĩ ũhoro wa Karaũ thĩiniĩ na nja ta mũndũ ũcaragia ũtongoria, gaka kamweke nĩ ndĩronire kamweke kega mũno tondũ nĩ kana kamwanya nĩ kareheire andũ aitũ maendeleo na njĩra ya igũrũ mũno. Tũkona barabara ya kuma Kanyĩrĩrĩ gũthiĩ Kanjuĩrĩ, Ngũrika gũthiĩ Ithagani, ĩhetwo contract nĩ through thirikari na ĩkaheo contractor na ĩkanjia kũmĩenja, na ngona ũcio nĩ ũndũ mwega mũno tondũ ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa twĩriragĩria wa gũkũria matũra. Tũkona gũkũ mĩciĩ-inĩ thitima ikĩrehwo. Na tũkaigua onakorwo nĩ hĩndĩ ya campaign angĩkorwo nĩcio ciratũma cihiũhahiũhio no wega tondũ na ithuĩ nĩ twahiũhahirio maendeleo maitũ nĩ matũkuhĩrĩria tondũ thĩinĩ wa mĩciĩ 10, 3 nĩ ĩkoragwo na thitima gũkũ Karau. Na mũno makĩria ningĩ tũkarora maĩ, maĩ andũ kũrĩ methambaga na maĩ ma maria, kũrĩ mahũthagĩra maĩ ma ndemu, maĩ mena mĩrimũ mĩingĩ. Rĩu ningĩ tũkona ningĩ kamweke gaka nĩ karehete ũthii wa na mbere, barabara igathondekwo, ici barabara kũrĩ icio njũru mũno, andũ magĩthiĩ thibitarĩ mathiaga magĩtubatubagio, amwe mĩtokaa yao kana nduthi itũraga ithũkĩte ciĩna thĩna mũingĩ mũno wa repair nene mũno. Koguo niĩ nĩ ndĩrona atĩ mwena wa thirikari nĩ kwenda andũ aitũ a Karau mamenye noguo tũngĩteithĩkĩra. Na ta mũtongoria njũĩ atĩ nĩguo tũhũragĩra ũtongoria nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio wa thirikari nĩgetha maendeleo monekane, nĩgetha maendeleo mahote gũcenjia mũtũrĩre witũ na mũno makĩria nginya mũtũrĩre wa arĩa magoka mĩaka ĩgũka. Koguo thitima iria ciĩ gũkũ, maĩ marĩa marenjwo na ndobori, thibitarĩ ĩrathondekwo, stadium, university tũrathiĩ na mbere na gũthondeka, mau nĩ maũndũ meho ti ma kwĩrĩrwo nĩ maronekana na ndĩna ma andũ aitũ Karau metĩkĩra tũthiĩ thirikari kana ũrĩa wĩna bendera ya thirikari nĩ Mũchina, ndĩna ma maũndũ maya mĩeri ĩno ĩngĩ 8 ĩtigarĩte tondũ mĩeri 8 nĩyo ĩgũthiĩ ĩgũikarĩrwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa ũgũthurwo MP, ndĩna ma mĩeri ĩyo 8 kwĩ maũndũ maingĩ mũno matanakorwo mekwo kahinda gaka nĩgetha gĩthurano gĩũke rũciũ, no ona maũndũ maya nĩ magwĩkwo tondũ thirikari nĩ ĩhotorete na kwĩrutĩra gũtũteithia ithuĩ. Kĩrĩa mũrona thirikari ĩgĩka maũndũ maya andũ nĩ mararigwo marekwo nĩkĩ Karau na njĩra ĩno nene mũno na tiguo mekirwo kũrĩa kũngĩ. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tondũ ithuĩ tũkoretwo twĩ kuo na thirikari tũkĩarĩrĩria maũndũ ma maendeleo ma gwitũ, twambire kuonia thirikari kũmĩtarĩria ũtiganu witũ ithuĩ andũ a Karau na andũ arĩa angĩ me Mount Kenya ta Nyĩrĩ, Mũrang'a na Kĩambu. Na nĩho twathire tũgĩka analysis na tũgĩikara thĩ na atongoria mũno makĩria majority leader Kĩmani wa Ichung'wa, tũkĩmuonia tũkĩmũtarĩria maũndũ ma thĩiniĩ mũno andũ hihi mataroraga, atĩ ithuĩ gũkũ gwitũ ta Karau kana Nyandarua harĩa arũma, twĩna barabara 3,000 cia rami iria ciĩkĩrĩtwo kuma hĩndĩ ya Uhuru na sorry icio nĩ ciĩkĩrĩtwo mwena wa Nyĩrĩ 3,000 no woka gwitũ Nyandarua na nĩ maita merĩ ma Nyĩrĩ twĩkĩtwo kilomita ta 350, ũkona andũ a mwena ũcio wa kĩrĩma nĩ makũrĩte mũno na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ya Uhuru kana independence nginya kahinda gaka. Wathiĩ thibitarĩ mena thibitarĩ ya Kibaki level, ĩ Othaya level, level 6, kwĩ kwĩ Nyĩrĩ nĩ level 6, level 5, na ĩngĩ Karatina na ingĩ cia missionaries. Woka gwitũ Karau, tiga nĩ ya Ng'othi, andũ mateithĩkaga thĩinĩ wa ya Ng'othi, gũtirĩ ĩngĩ. Nĩ hĩndĩ tũraka thibitarĩ ya itanda 500 haha JM, na thirikari nĩ ĩratũteithia na nĩ ĩtũhete mirioni 900 nĩgetha thibitarĩ ĩyo ĩhote kũrũgama, ĩgĩe na ICU, HDU na itanda cia mwena wa atumia wa arũme, tondũ gwa kahinda gaka no mũmenye atĩ Karau thibitarĩ ĩrĩa ĩho ĩ itanda 40 peke yake, itikinagĩra andũ na makomaga thĩ. Koguo kahinda gaka niĩ ngakĩra andũ maendeleo ma mũthemba ũyũ ma gũtũma andũ aitũ mateithĩke me bata na nĩ mega na nĩmo twĩriragĩria na nĩmo ũtongoria ũcaragia. Koguo ũtongoria mwega kana ũtongoria ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre witũ niĩ na andũ aitũ a gũkũ Karau nĩ rĩrĩa maendeleo maroka kahinda gaka na nĩmo magũthiĩ na mbere na gũka na nĩ magũcenjia mũtũrĩre wa andũ aitũ. Kũrĩ kũndũ kũingĩ gũtarĩ thitima njĩra na gũkũ Nyandundo, kũndũ gwĩtagwo Marewa ũgakora mĩciĩ 300, 200 ciekĩrwo thitima, andũ acio matũraga na ngwatĩra na kũngĩ kũingĩ. Kũrĩ kũngĩ na gũkũ gwĩtagwo Karugutu kwĩna network timagĩte no tũrakinyĩra nĩ cigwĩkĩrwo. Koguo kũrĩ maũndũ matarĩ mararĩka, kũrĩ kũndũ kũingĩ cia thitima ciĩkĩrĩtwo na nĩ nama nĩ igũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo. Koguo andũ aitũ a Karau nĩ kuga twetĩkĩra kũnyita thirikari mbaru, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrateithĩka, reke twĩyende, nĩ twĩringithanie na arĩa angĩ na ithuĩ tũhote gũkũria Karau itũ ona ithuĩ tũhote kuona maendeleo ma mũthemba ũcio magĩtũkinyĩra, na nĩ tũmonete na maitho, nĩ tũramaigua koguo nĩ mũthenya mwega mũno wa ũmũthĩ wa kwĩra andũ aitũ a Karau atĩ tũgĩthiaga ithurano gũtua matua, ndamũhoya ndamũthaitha ta mũndũ ũrũgamaga gĩtĩ gũkũ, mũndũ ũĩ kĩrĩa gĩthiaga gũcario thirikari-inĩ na rĩu nĩ kĩrehete nĩ gĩkuhĩrĩirie, mũtikareke mũberethi ũcio wa maendeleo ũtuĩke, ke tũnyite candidate wa thirikari nĩwe Mũcina, ke tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa matigarĩte marĩkio, nĩgetha hĩndĩ ĩyo mweri wa kanana 2027 matua marĩa magagĩtuo magakorwo me hihi ma mĩthemba ĩngĩ, tondũ kahinda gaka ti kahinda tũngiuga atĩ nĩ ga thirikari ĩracenjio, ti thirikari ĩracenjio, gaka nĩ kahinda ga kũihũra ithenya ĩyo ndagweta, na nĩ njũĩ tũgĩtua matua mega ithuĩ tũtikerira. Nĩ nyonaga rĩmwe andũ a gwitũ mũciĩ a mami na baba nĩ manjĩraga nĩ meriraga mũno 1995 nĩ meriraga mũno ũmũthĩ tondũ nĩ mokire kuhwo na ikĩngĩ cia thitima na makĩrega gũthura mũndũ ũrĩa warĩ wa thirikari na ikĩngĩ icio nĩ cieheririo igĩcokio. Rĩu ũmũthĩ meriraga makauga korwo nĩ makĩũĩ metĩkĩrie ikĩngĩ mathure mũndũ wa thirikari rĩ, maũndũ mau meragĩrwo maendeleo rĩ, nĩ mekire atĩa? Nĩ makuirwo na nĩ mangĩathire na mbere. Ona kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ mũndũ ũcio wathurirwo na kĩama gĩtarĩ gĩa thirikari athiĩ kũrĩa mbunge athire akĩgarũrũka agĩthiĩ mwena wa thirikari. Koguo ũcio agĩteithia tondũ athire mwena wa thirikari ona ngwĩciria akĩheo nginya gĩtĩ. Ithuĩ twareganire na thirikari tũgĩtigwo na thutha, thitima ikĩngĩ igĩkuo. Koguo nĩ tũtuĩke andũ ogĩ, nĩ tũtuĩke andũ mena hekima ya kũmenya atĩ niĩ ta mũciaro wa gũkũ, gũkũ gwitũ kwĩna mabataro manene mũno maingĩ mũno. Ke tũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru, ke twĩtĩkĩre na ndĩmũthaithe mĩeri-inĩ 8 thirikari ĩkorwo hakuhĩ na ithuĩ, tondũ ona arĩa maramwĩkithia campaign gũkũ kũregana na thirikari, na nĩ tũĩ ũguo na mũngĩrora na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũkĩũĩ, othe 2022 mathurirwo na thirikari ĩno, nĩo matũtwarire kuo. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma matũrute thirikari o matigwo thirikari-inĩ makĩrĩa. Koguo ke thirikari August 2027 twenda kuma kuo, andũ nĩ magagĩcira hĩndĩ ĩyo matua ma 2027. Twenda gũikara kuo tũgatua matua hĩndĩ ĩyo. No kahinda gaka kamweke gaka nĩ kamweke ga gũcokia mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra kana ũikara gĩtĩ gĩa kĩaroho, na kĩaroho nĩ mwĩrare mũndũ wa maendeleo, koguo kamweke kau tũrĩkie maũndũ marĩa kĩaroho ararehete arendaga marĩa marekĩka tũrĩkie kahinda gaka nĩgetha tũteithĩke ta andũ a Karau. Ndakĩmũhoya ndamũthaitha twende gũkũria matũra maitũ tũnyite thirikari mbaru.